rwa jata tv utheri wa ruriri twina ndumiriri nyingi muno haha iria andu matuma makienda gucokeria endwa ao ngatho ni undu wa kaundu kau kanini kana kamwe gekagwo ni mwendwa waku na ringi nduri wona mweke wa kumwira ni kaundu kau ni gukenagia na reke ngwire tukwanjiriria na Pastor Thuo. Pastor Thuo wa kuri Ambassadors of Christ Fellowship Church arajira mutumia wake ni amukenagia muno tondu rucini magetigana no nginya amuwici good day ati nacoka akorio how was your day tawiciirie mutumia muthuri tocio akiigua mutumia wa ngaki mura every day I wish you a good day imagine kwa ina kamuria how was your day ona mara stress ni ukorwa ina stress nukorwa ina mutumia stress na mutumia ngwe haha twitaga maritha wa boi wa Hosea daro agicui ona kiaranjira ni akenagio ni muthuri wake muno tondu ni akoragwo very concerned na tundu twao riu ndumiriri kire guko itangitarika niguo ati muriega jitagwo Paris wa boi wa mwagi anga kadhingi aha dera appreciate muthuri wakwa tondu wa trust area ahete na kaingi kumenyerera kumenyerera muno birthday gutura ndimwendete Paris muthuri ucio na ciugo icio wandika na message yo umishon wa murora na maitho no mwire ogwe na kanua gaku jitagwo Joseph kuma magugui ni aurereretwo magugoini aya ni mwendwa wakwa ona gukira ona gukuria wa ni mwendwa wakwa ona gukuria wa tida atia ndanjuragia augaga mukini we ukaga no horo Joseph mutumia wa Joseph tamathari haguri no ona wapere muthuri out of topic out of order tondu turari horo wa kaundu kare ageka mwendwa waku ekara ano topic ni ngoku ina ni we oka no horo ri ka kwari ni kaundu kega ga kumwe appreciate sharia kaundu kega we Joseph juri duke ga kaundu kega mutumia je turenda kaundu kega mundu angira mwendwa wake aya Gabriel Kemani kumaruiro Gabriel Roiro Kemani kumagirigir lakini naishi Nairobi my wife wa Karo aya utumia kenya kaka tondu twegariria atari na besha ucio na ungiwita kwa chao zwa johi ndiramuona ate mutumia wa muthuri wakwa arandeheire ka mini skirt dirake na muno dira ate dira akarokiro tuko angare kati ya maundu makagira muno na arauga etago Mama Kennedy. We Mama Kennedy, nera na hilo kamini skati na maudu maragira muno. Jetago kangethe mwedo wako wa P. Ann agenagia. Negwe tigira gai. Na ahara gireria tene. Nigetha hote kuthie wira. Kani imagine. Timaji mutumia gukira tu akahariria muthuri akanywa akerwo gwikira nguo ici. Wadaro ni toki ni ko appreciate atumia. Eh. Nikugura ni kigitumi. It is not a must at no ginya mutumia korogo no rokira kuhariria muthuri. Yes. No mutumia ucio ukagira tene tafadhali. Ona ithuyo ni tufatire ko ni turacokia gatho tondu ariri. Arahariria muthuri ucio nigetha tigirire ni athie no ne maundu mega nigetha acoke zoke muzie auta gutugatira. Muthuri uyo haragiririo ni mutumia waku ni wega umenye kuimekiragirwo cha ikifuyu. Na gwika horwo fathi igacurio hari agiteini wokira bibake na otongorio ndukande dikweta subua rosini ndukajukira toro na ndukagabido ndino kideiroto ndukagabido na ndukahoririe mirako please madani agoso ona ndi mudu na thitima no yarokira na thitima ndukagwatio thikogwatisha na kuku kugi birasi mutumia ndiwe ukagira akere muthuri wake wa muirage haririe gacayi ukire nawe wiki atia witha bage wikire ngu ona hari ugutumita akoiga ati akinuka akoraga mutumia wake amutwarire mai mahio bafu na cayi wiki fuyu no rike ndari hota kumwira kaundu kawika nikagena we nige muno metha baga by the way na mahehu na kero ungigwa me mahehu ukohiuhie ugwo akwa ni ukoraga mahio bafu na gacayi na kifuyu itikira kwira mutumia ucio waku ni wega tiothe mekaga uguo aya ungehara igatiriri ate jetago Kalioki kuma mweki mwendwa wakwa kujiarira ciana ni wendo wa magegania congrats wairimo kana mama Esther yes mama Esther ligo sokira sokira gado pia kumujiarira tona ndo mujira kija ciana ibaide ni maita maigana ria thuire igana masoka gado ndo atumia atumia kumujiarira ciana ona kia kia daga kujiara kai uragithondeka Wewe ndaro wewe. No ni wewe. No wana ni kawaida. It is a position. Ni wewe ni kawaida. Ni hapo sio ndo wale. Katakati ni kama mtumia na mudhuri. No iko itwa ya kumshiarira mwana na kumrera na kukorwa kimukuona mwana mabange ndo wafata. Haya.
Mwethuri wakwa ndimwendete tondu iriko ciothe iria anjirire ni ciama njiguaga arume ni mahenanagia no uyo wakwa ndahenagia Maritha Njihia kuma Naivasha Maritha cokia ngatho tondu ucio muthuri ni ahenie no mwirage nigetha nake ngoro yake ukamiaka ndumwire ati mianereirwo nginya ndege na mugithi ati nie wahikia ukarutagwo hakwanja ni mugithi ona mutumia ndambeciirie mugithi ugeraga kithira na ndambeciirie nginya huru baro matiri tigabaithikie na mutumia akihika ona muthi undare akuo nginya ni mugithi ucieriirwo na ni gukuogere njira yaguo tigaguo kamuci riu atumia ni ahenie ona athuri no ahenie uyu igaga kiriko ri cokia ngatho aya ari ungi uriuga atiriri ati muthuri wake amutwarire nginya college na kimuri na niyo muthomithiti akamurihira bia ciothe that's an exposure aya ndegyo muno dana gwe twitwa ria ndo mutumio cia sokire muthuri cioke gatho na mwega ino amwe ndo rutete wira mwega ni kama anda kuma girigiri mutumia wakwa waciku ekaga maundu mothe maria nyendete wow we hey that's good oya kaga mothe maria muthuri endete ehuba niguo nyendaga aruga niguo nyendaga aria niguo nyendaga akoma Avie, nire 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 nire. Thank you, Muno. Thank you. Kaka maudumone maria wedete. Which is good. Nije takwa mudho ni kuma tumsifu na ikuru. Nenye dete mudhuri wa kwa Muno, todo neafudi dhagia kuga letoa pole. Na nejuga gale upole. Jetakwa wow. Mam Karanja kuma tumsifu. Mam Karanja uithomithia mudhuri usio waku. Akeja kuwira garu pole gato. Deana wira no, no, muthuri akeja akubata uthomithia nyina waka. Mutumia wake kugaga pole. Na pole. Na riu ni ambiugaga ite kuma kulikuta tiri wake oro. Ni nguo nguo. Kule tukugaga. Nguo tukugaga. Eh, atu wake pole sia ukinya. Ona thank you kigo thank you. Na karaje ndona iyo ni habit wa gire njega muno. Yes. Ya gutuma ru muthuri ucio kinya ndu nake onege nake ni uramuthikireria. Riu na thinki tigo guo. Ona thank you ri. Gukiria ndu ange thank you ya we hanaga tari guthukumwe thukumagu niguo uria uinukagia mushara muisho wa mweri uturite uhuritwo ni ona gutukirirwo na ange kuhura kwale one gya kuinukia muisho wa mweri ngiona tari ndu thank you yokaga muisho wa mweri ni uria yumaga kunene ni guthukumwo eh na no andu maikaranagia na ni kuria andu mathamaga mushara maheo macoka musiye da mbesa cia thira eh ni mahana Jesu hede ya Easter Niko disappear Friday ukaoneka na mazade. Eh ni wali yoka. Mwisho wa mweli mushara wa igero ngo ni amenyekaga. Uyo riu ya ku disappear akaoneka na madi. Niguo. Okay acenjie nguo athie wira. Riu ningi oke gitiribu. Ma mwisho wa mweli. Uguo iraga mundu ni thengi. Ni kumucokeria gatho. He mutinia wi ha ngo ni uyo etago Joki kuma Mwea. Mwea prison. I really appreciate my dear husband for his care. When I was expectant for our twins, also taking care for them when I left them. That is amazing. Umuthuru. Ina menya how left them rami nati ai. No no aigua mutumia ni appreciate uri amenyerirwo hinde yari murito. Can you imagine? Aka appreciate ati umuthuri amuku amutekaga no ramumenyagirira. Na riu ningiona mahathama ya magire ta maria makwa ri. Uri amamenyagirira na amendaga. Na ni atumi ingi muno amenere ciana. Left them desira tiriri. Eh de akinyaga maita ni mukamuti akamutigira akamarora. Aya. Ate mke wangu hunisaidia na mawaidha ni mke wa nguvu Julius from Kiserian. Ona niguo metagwo mawaidha etagwo mutaithia niguo mariko matuhirire etagwo mutaithia nigetha magatuteithagia maundu maingi. No kuria thuri no matenda guteithia ru makaingi niguo kuma makuma atumia. Na we mutumia wake heo kanya ni mutheo mutaithia na mawaidha. Ndugagithie tu matu gitororokie. Ona tigo guo ndugagitue ni rwimbo. Ino kari na nini doi gire togule. Ono nende mutaithia gya guti rumwe ciragia. Ino broti na ndendaga tugure ino broti na nini doi gire togule. Kwanza kwanza kwiraga mwiroli wajata kwiraga muthuri ati we ni woroigire andu reciragia in fact ni ora bangire. Ti njega muno tondu ni anyunywe it's a collective responsibility ya inyunywe gutigira mucio ni warugama. Aya mutumia wako ndimwendete no undu ndatharagia aya na ni athure na ni athurite atumia aria moimaga nja yake hiko no na ndeyendaga kumuona ni ndimwendete Jack wa Kirinyaga Jack we mutumia ucio ni mwega na ni mareke kwire atumia aingi nio mathukitie muci thiku cio na ti arumi uria kureragwo thiku cio ni atumia Muthuri umwe murata wakwa we nyumba ici ciageni aranjirire o utuko niguo mahingaga magathie toro tondu macukana matauro na miringeti mahuraga hwaini irare ikiuma tondu muthenya niguo gukoragwo bisi oh na riu muthenya ri ni notuone na Jesu tuthie nyumba ciageni muthenya ndire
nyumba ciaga ni no tugithie muthenya gutweke turaire rugenda tuoka gukoma muthenya nigetha tuku tugithie wira ni maundu mangi matare marathie na mbere ni undu ucio atumia ni mathuketie mici togwo waigoyo akiuga akapreciate mwendwa wake tondu ni amwihokete nena madangi kamitugoteyo ne atumiga na matejokagirio gathana ni gukoma ri atumia ekindiru niguo maturaga na kurumwo na kunyururio na guthekererwo ni atumia maturite magitagwo irimu makira gwotari haki yani tuli thaima guku ni dikwiraga tuli hakiri we na dekwiritu miathieku na jerega kwira atumia muthuri waku akikwira nduri hakiri muririkani ugiuka kugu ari nacio ciurire ro kugu ugwo na no umuria kawe uriritaga na ndu hakiri ikora utangi akihiketie mundu utari iguo niguo itondu wahiketie mundu ina hakiri tondu we ni uri ciakiurira kwa guku ungiciona mbere ndu munengere ndu ndu cio rekei to appreciateage andu ato ikarnagia nao rire mareka maundu maria tu respect meke meke niguo rire wainu kana akora mutumia waku ni akite o uria uku expectaga mu appreciate no mwire ni wega niguo gukire muthuri utari erwo ni mutumia wake thengi tondu ni urihaga rent on time every month tabeshire ni atumiga na masonora gwo ni landlord akiragwo umaje na ciana ona fithi ginyo na fithi to muthi uyu ri to muthi ciana ciatire ikirehero naira na ukakora muthuri wibangite ma ena bia icio at hand aranengera mutumia na tondu ni nyingi wa ndaro no ni kugeria akahanyiria agakorwo akimenya mwana ucio ni egucoka cukuru no nginya atigire ni cia shopping cio ni cia fithi cio muru ucio ni abatire gukorwo ona gukire mutumia utacokagiria muthuri wake ngatho tondu ni murihi mathiri eh by the way ni athuri igana moka akorwo andurwo nginya micii ahuragirwo nginya ngeti era woyo no metha ni turakua na niguo turakua nginya uriri mutumia mathaithage aramithire nie kaheo ciagitati kai waiguru ni kamurehera jitikia ima jitikia ima uyo naga kuriha nduri waigua kimwana uri arimu maheanaga mathabu cukuru ati mwarimu akira ciana baba wanyu akikomba ngirigiriri na arabatara kuriha na 10% agaciokia ciigana kimwana gikoya guoko ikiga muthebi tudagicokia kiri mwarimu akiuga sha ndirauga akomba ngirigiri na arariha na 10% iri agacokia ciigana baba tura gokaga kurandurwo ndari thiri arihaga riu tigani arari uhoro wa 10% you know na mutumia uyu muthuri waku arihaga tuthiri on time na ege ni muhegitiyo itura-ini ndumu appreciate wona ki responsibility cia mucii yes ndumu appreciate taga no ku appreciate ona kumwiraga thank you tondu urihaga rent on time that is right landlord ndari uka guku gutuhurira murango niguo niguo you know ona kuriha cie kurihira ciana fithi umuthi uku ina thuri morire o friday niguo magacoka friday ni wengi ohena ni arari njera na kiria nyiteirwo na kuria roheirwo no ni akore ciana ithiete icokete cukuru na mutumia kiria na ndarame kinya kura mbeca ire no kuri gukoba thire gukoba ndu waona ni athia kobe tondu wagiconoko ndu makagianaga na kuriha appreciateaga mundu ucio waku kenaga na wirage mundu ucio waku niekaga wega ni undu wa tundu tu tunini eka na ni uhoro wa ma ni uhoro wa ma ugu ni uhoro wa ma na kungihoteke kana no njuge ona we mwene wi mucii ona ida kwina responsibility cia nyinyuwe muganite na mugakorwo muhotete guteithania ati hatiri handu haroneka na njaga ndito ni kurogwo injega muno makiri hatari mundu urorira responsibility urone mwe na ndu ningi ona ni kuri andu angigwenda tu appreciate athulira mathiaga kunywa johi na makainuka nema timohanoku nani anyuaga no na anywa na inukaga tondu kuri matainukaga kuri matainukaga eni mutumio mwagethiria groupu agethia rakarite muno ati murumbi arainukire tha nyanya akiri ni ciarinde niki wa miri niguo groupu yagerire niguo atumia mathekire niguo weyo thibarire kawe murwaruka niki akwatira thekio niki na muthuri wakwa hwayo inukire tha nyanya muri akirwo ni uri onge ngai uramakio ni guka nyanya wakwa ndana inuka na ne horeti arimo ona thaisi ndio hari ari ndukenagire muthuri ucio waku ona riu akoro ni inuka manoke muri ndukene ni inuka tondu gukuingia ngitonyire na arare no na wega inuke no na ria tugithiaga kanithari ati me ituma tigitu appreciateage wahujia wega kanithari ni jirwo au sokera sokero gwezokera ugunega thini ndira muthuri ahujia wega kinya ndu othe makaigwa kwina break through it is true ona mutumia tamenya ni uhujirie wega niguo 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 datige gutida agikunyari yake wa kere wa ndaro ni gisitu tulira ngomira hari
na mwiroreri no twahutie ona Paulo ni igire wega muno atumia no nginyagia magetikira ona muthuri ucio tari muhonoku mundu uri ungihota kugarura muthuri ucio niwe no kumugarura thuru mitugo yaku na uri umunyitaga to turero ni patent paso ito they have been sanctified ni ma sanctified to ni kugerera we uri gite kumenya mwathiri kana we uri gite kuhonoka ko the part of us yes to madhi yaga in due time nimo thiguo one muthuri ucio ni agaruka na nasenji na no kwenda ku appreciate to appreciate atumia aria nao makura makoragwo nao moyo wira wao na ni maurutaga wega tondu ndirakoririe ginya atumia thiku ici ni marathie kunywa githe ndwathie kunywa karumaido na kiagathie bora maisha okay no kada inya na kiago kaithano urokore unywete budha na kianywete shanga na mugo kamuga tonya nyombe mwe na gakuria hede wathiete ku ona ikunywa ku ekirafu dikirafu gotare we daki ukire thutha gotame yore itaku mesa kagitaku kanitha ya kangaura oh niko kangaura diko ndo wamenya ah riu demo domasio dikiranite namo kaidi dikiranite namo kaidi dikiranite namo gotare horo jo koro ke ka zuringa diugo ke pika gadi pika me ora na ya tri ni ora dikanitha wa kangaura ogikagwa mundu ya kanitha wa kangaura kamya ti ungi. But then there is a couple I know. Yes. Naya ni ando joe. Muthuri athiaga kunywa na hau. Ona he ndimwe athingatite muno tuthiete sapa na family yakwa. Ngithie kumugaithia agithingata muno. Akinjira ndimugurire omwe. Nare agathie riko wegai. Ndakanage guthie riko augage ati ni nita mugurire. Ngimura ni ndige kugurira. Ndi wakendire kamuno ri ngiuga atiriri gukugurira muthe gutingitumo tuike nduri nyua ka nduri nyua heo na ngicoka ngithie kuria reke ngwire muthuri ucio aranyua ha mutumia wake mutumia wake ekirafu kiu kingi ni reke ngwire ndu ni wega guikara maisha real angikorwo ungithie kuria thuri handu mutungatiri umagurire umere kenywe yako ni manyuaga ugutoria ndu na thuri acio tondu kwaga kumagura muthenya ucio gutituma manywe dirabicate ona mandi kumagurire ona mandi kumariga tiriri tutiagire ni gukorwo tugicera na ndu aria mamenyete mothanya ah good tufataire gukorwo tugicera nona kinya cio kunya ku kinya ru icio na kinya cio meba na kuria kugi ni tufataire kumakinyira na jira tugimakinyira nao ni wendo witu tumahutie ithwe ko tumagucereri ni muno magiuka kanitha directly no ithwe no tuhote kumakora na tote kumasejia. Very good. Ni turari horo wa gucokagiria andu acio muikaranagia nao ngatho na ndakorwo ngiugo horo wa muthuri njoi na mutumia wake uyu athia kunywa na guku uyu na guku na tome mundu ngari yake oririo rinuka no kwe muthuri unyuaga njohi na ndari appreciate ati tondu anyuaga mukanda nyuaga na mutumia mukoragwo mucii ahorerete ona rikiti ati ni muhonoku no amukoragwo ku cokagiria mutumia ucio waku tondu kwi muthuri urathie mwena uyu mutumia karoro wathie roaka agathie denderu mutungane nake hwaini ni undu ucio reke ngitire na nyeri ngitire ukuri uri ngikure uma ana mundu akiri mugima okay na hutire yaku nywe he yaku nywe hutire yaku nywe ni mundu rakajuria kuria kunyuaga na yule kaito menyere gucokagiria andu acio tuikaraga nao ngatho na umuthi utana koma era mundu ucio muikaraga nake kaundu kamwe karia ekaga kamuka kagukenagia nigetha agekage kaingi na koro ni twiri tutaturi ndukare mundu kumwira na we wakirwo ri handu hakwa njia kuga tigane TV ni ungianjira tasigitirage TV ni ujirage werwo kaundu karia wikaga tiga kinyururi handu hoguo ri ona we coka ho mwire na we ukenagiria undu muna no na nginya mundu ra appreciate mwendwa wake ni kugaga sorry ni athomithirie kugaga sorry ni tutigugitindo hau ndiguo hinde ile ngiri tukaria maundu mangi tafadhali tago kumiria mbere umienago guko kwa jata TV itago zakare wa daro mutungatiri uhoro na hizi tago mutungatiri George Kamau na thank you muno mwirori wa jata ni toge na topic njega na nguhupu o uguo wa daro oiga reke tuikirire makini muno kuga tundu tu tiwe gukira kaundu kau wonaga ugakenana ku we wiki tu ni wega gukagweta na kwira ucio ngi mwinake umune ni ngenaga ni undu wo ndu uyu na ndu wo ndu uyu ngi na wadaro joki ngatho tondu na hindi wengi kuria ndu turaina muthenya waira ndu wa muthuri wa kanitha kuria kwiraga na turamuhurukirie muthenya muthenya waira na twagicokire mwathani ngatho na guo rucio tugakorwo twi kanitha-ini tugithondeka andu tukirigita andu maitho na matu ko gikorwo na thina ucio uka kanitha-ini wa ambassadors dedaru na ni ugakorwo wina kamweke kega muno ga guthondekwo tuhu na kinya guthinjwo menya thiku ici maitho ni ciringi 180 ritho rimwe marathinjwo tuhu
Nä gå korwo ä må kinyu, ndä rä ro kanyu kanitha-inä, ä kanitha-inä, kanitha-inä gwitå, kampu ä kanitha-inä, koguo nä njoketie ngatho mũno, na nä ngũkũgĩa tha, nä nä wega mũno nä ngũkũgĩa tha, namba cia thimũ nä 0700 224 215, njokere rĩngĩ, twa ndarora ndĩragacokera maita merĩ, 0700 224 215, na ngĩ wa mwarwo mũrathima, andũ othe a ndenderwo, na maikaro na cikaro matũra marĩa marigicĩirie, ndamũgeithia mũno, na mũthekĩgeithie mũtumia wakwa. Ndamũcokeria ngatho, nĩ ũndũ wa kaũndũ kega, ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtheka we, nĩ ũrĩ ũtheka, thank you, ndĩwatiga, nĩ endete gũkũhutahutia mũno, mwĩrorerie wa njata TV, na niĩ njĩtagwo Zakari wa Ndaro, thank you mũno Joyce, mũtumia wakwa, mũtumia wakwa mwĩhokeku, mũtumia nyendete, ũndeithagia mũno na meciria, tũkarera ciana hamwe na gwendo na ngwatanĩro, thank you, I love you so much, rĩu namba yakwa ya thimũ nĩ 0722 7999 48. Tiga kũnegenera please. 0722 7999 480. Bishop arecokia tondũ wa ciugo iria ndahũthĩra atangĩahota kũhũthĩra. Na Bishop uma na wĩyathi wa gwĩka ũguo warega. Nĩ ũkũmenya kũrĩa ũkũinũka. Rĩu nginya tũgacemania hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Handũ-inĩ ha Chege ũrĩa ũgũtũmũrĩkaga nĩgetha ũtuone, na handũ-inĩ ha Peter wa Werũ ũrĩa onake wĩ studio mwena ũrĩa ũngĩ, na andũ arĩa othe matinda gũkũ kwa Njata TV magĩkũrehera maũndũ mega mega. Nĩ twacokia ngatho mũno na Ngai akũrathime. Ndũgathekie mũtambo ũcio, tondũ mũthuri wĩtagwo Kimani wa Ngũnjiri eharĩirie mũno na mohoro ma Njata TV ma thaa ithatũ. Ũguo ndũkehere hau, gũtirĩ kĩndũ ũkwaga nginya ũhoro wĩgiĩ mohoro. Mwathani arogocwo. Tuge atĩa? Shalom, shalom, shalom.